Unyihu wa mbembe hamwe na kwambatira kwa bei ya indo iria ihuthikaga guthondeka irio cia mahiu guku bururi-ini ni gatagati ka maundu maria macungiriirie ene iganda cia guthondeka irio cia mahiu gucaria indo ici mabururi-ini ma nanja. Akiaria hindi ya mucemanio wa anyiti itemi sekta-ini ino kaunti-ini ya Embu, mwandiki munene wa gikundi kia ene iganda cia guthondeka irio cia mahiu guku bururi-ini Benson Kamau augite ona thenge ya thirikari gwitikiria ene ithei cia mutu kuingiria mbembe bururi-ini matekugathikirwo igoti, mbembe ici itingeigana mahuthiro ma micii na guthondeka irio cia ng'ombe. Tungienda gukoragwo ati ta yellow maize hindi ciothe twitikirio andu aria me association me mathondekaga feeds metikirio gucirehaga duty free. Kuguo mbembe iria ikoragwo ikibatarikana thiini wa bururi nigetha irio ni andu na cicoke cithondeke irio cia mahiu ni ngonia makiria ya ni ngonia kindu ta ngonia milioni 65. Na riu ri ngonia icio milioni 65 ri bururi witu ndukoragwo ri nacio. Kuringana na Joseph Mushiri wa Joy Millers, garama ya iguru ya kuingiria mbembe kuma bururi-ini wa Uganda na Tanzania niguo ucungiriirie gucoka thi kwa wira wao na gicunji kia 40%. Production ni ikurukite muno, kambuni nyingi cikahinga na iria ciraruta ihinda riri ugu tukona ni cikatite production kana production ni ikurukite by 40 to 50%. Tungiona kindu giko ensure mbembe iria tura produce Kenya ni cira produce na raithi irio cia mahiu no cio raithi na to protect farmers from kumana na competition, unfair competition from outside. Kwa ihinda riri thogora wa ngonia ya kilo 90 ya irio cia ng'ombe iri irendagio ciringi 3,500 wabatirite nginyagia ciringi 6,000. Irio cia mahiu cigiaga goro tondu nacio indo iria ihuthagirwo hari guthondeka irio cia mahiu nacio ni ciagia goro. Mbembe icio ni ciagia goro tondu tutiracirutira guku bururi-ini wa Kenya. Gikundi giki kiugite kweherio kwa igoti ria kuingiria mbembe na indo ingi iria ihuthikaga uthondeki-ini wa irio cia mahiu niguo guteithiriria gucokia thi thogora wa irio uria uhatiriirie arimi aingi. No bururi wa Kenya tutikoragwo tukiruta mbembe icio yellow maize. Mbembe icio ciumaga mabururi mangi mari kuraihu ma Ruraya na mbembe icio ciukaga na meri. No kuria ikuragio mabururi macio mbembe icio ikoragwo ciina raithi na thirikari ingituhe murango kana kanya kau ga kurehe mbembe icio guku ni igutukinyira na thogora wa thi. Ihinda-ini riu makiendekithia thirikari kuongerera urimi wa mai niguo gutigirira Kenya ni rahota gukuria irio cia kuigana cia mahuthiro ma andu na mahiu. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadiro. Yeah.